Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kwanĩrĩra atĩ gĩthurano gĩa president gĩgacokerwo tarĩki 17 mweri wa 10. I have both had conversations with the chairperson of the commission. Ihoya rĩa Minister wa Gĩthomo Fred Matiang'i kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC rĩa kwenda gĩthurano gĩa gũcokerwo gĩtabanio tarĩki 17 mweri wa 10 gũkinyanĩra. The criminal case, the CID are on it. Minister wa Gĩthomo Fred Matiang'i kuga mwaki ũrĩa woragire arutwo kenda cukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi ndwarĩ mũtino ĩndĩ nĩ mũndũ wacũngĩrĩirie. Na cemania na gĩkundi kĩa atumia kĩa Oasis kuma kaunti-inĩ ya Naikuru kĩrĩa kĩrahe atumia mwĩhoko na thengia yao gũkorwo na gĩkĩro gĩa thĩ kĩa mathomo.